Mĩario ya mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa ĩgiĩ ndumiriri ya President ĩkonainie na atongoria a ndini na mĩhothi kuma kũrĩ ateti nĩyo ĩhiũhĩtie ciande gatagatĩ ka atongoria ya mũthikabu David Ngari Gakuyo ũrĩa ũramerĩria matagĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo gĩa Thika akĩhe mũkana arĩa maraigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri kurumirira ndumiriri yake kiumia kihituku. Tũkwenda kũmwĩra ũũ mũrĩ na kĩrumi nĩ ũndũ wa kũruma mũthamaki wa bũrũri. Na tucoke tuge ũũ ithuĩ twĩ thigari ciake na nĩ tũgũcemania na inyuĩ platform-inĩ. Mũtikae gwĩciria atĩ nĩ inyuĩ mwena thĩ yothe, atĩ nĩ inyuĩ mwena andũ. Uhuru Kenyatta na andũ aingĩ mũno kũmũcinda. Na kĩrĩa ngwenda kũmwĩra ona itĩ icio mũikarĩire mũgĩgaciona nĩ ng'ũ kũu gũgathurwo andũ angĩ arĩa marahe President Uhuru Kenyatta gitiyo. Members of Parliament acio othe tondũ nĩ anatu matindaga makĩruma Uhuru matigũcoka tondũ mĩario yao nĩ rakarĩtie Ngai. Gakuyo ũrĩa ũrarĩ hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti ya Kiambu kanitha-inĩ wa Calvary Chosen Center nĩ orĩtie atongoria a ndini matigio hinga akiuga nĩ harĩ na ũma thĩinĩ wa mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Wananunuliwa magari, wanajengewa makanisa na pesa hizo ambazo hawaulizi zilitoka wapi, lakini tunajua vizuri sana hizo pesa sio pesa safi. Uhuru alisema mambo kidogo sana. Turareheirwo ngi na niho turi to niho president araturire niho tugukorwo turerwo acio kwao atana kinya guku mamwita baba ona ithu turamwita baba no uyu witu gaitu ga guku gagwiciarira guku niko aria maumite guku Ichung'wa arigathi adede nyoro maturaga maicate ngari iguru kuruma umwe witu. No morĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhenio nĩ ateti arĩa muoroto wao nĩ kũrũmbũiya mabataro mao na njĩra ya kwagĩra mũtongoria wa bũrũri gĩtĩyo. Njũĩ gĩtĩyo ya president no nginya heo na nĩkĩo tũraikarĩte tũkirĩte ũguo mũkona katwakira no tũtirakirĩte na ũru tũrakirĩte twetereire mwerekero na tondũ siasa rĩu nĩ irakinyire rĩu nĩ twaumĩra. Ahunjia ndamũthaitha mũndũ ũrenda kũmenya ũrĩa Uhuru augire maũndũ mau mothe me YouTube tũtige gũthikĩrĩria andũ arĩa mahakagwo nĩguo marume Uhuru. Mĩario ya President Uhuru Kenyatta ĩgĩmainie na atongoria a ndini na mĩhothi nĩ ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti.